Tauni ya Murang'a ĩtũire na mbica itarĩ njega cia gũthũka na kwenjeka gwa barabara, makĩria iria cingĩrĩte tauni na iria irĩ na thutha wa matuka na ingĩ cia gũthiĩ wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari. No thĩna ũyũ wa gũthũkanga gwa barabara nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa bodi ya mũthubarĩ kwambĩrĩria tabarĩra ya gwĩkĩra barabara ici ciothe rami. Project ĩno ĩfundĩtwo nĩ World Bank through Kenya Urban Support Program. Harĩ ĩno ya kuma Kenya Power gũthiĩ ũguo ĩgathiĩ nginya Kĩrĩainĩ stage, na harĩ ĩngĩ yumĩte haha St James ĩgathiĩ ĩkarĩkĩrĩria harĩa barabara ya gũthiĩ Kĩrĩainĩ, na harĩ ĩngĩ harĩa thutha wa Maguna. Bodi ĩno yugĩte mbere ya kwambĩka tabarĩra ici nĩ yagĩire na gĩikaro na mũingĩ na ahũri biacara taũni-inĩ ĩno, na makĩoya mawoni ma mũingĩ megiĩ tabarĩra iria mekwambĩrĩria nacio. Andũ a biacara mambie kwarama tondu handu ha congestion part imwe ono mengithaura amwe moke na guku, na tondu guku ni accessible na kwina parking, na in fact parking ina kiruru, ni turehoya mambie kwarahuka moke na guku na nigetha tukurie Murang'a yothe. Ni tabarĩra ikenereirwo na njĩra nene nĩ ahũri biacara na aikari a taũni ĩno, na mwĩhoko wao koragwo kũrĩ ehĩtũkĩri. Nĩtũthĩnĩkĩte mũno kwa kahinda kanene nĩ ũndũ wa barabara ĩno ĩrakoretwo ĩthũku mũno, no rĩu kũgerera thirikari nĩtũthondekeirwo barabara ici na nĩtũkenete mũno. Nĩtũra expect nĩ gũgũkorwo na andũ aingĩ, traffic ya andũ. Barabara ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩtararĩ njega nĩũronaga yathũka ndĩrĩ flow ya andũ, na tũdipendaga na ahĩtũki nĩo mokaga magatuĩka customer itũ. Google twa maũndũ gũthiĩ nũndũ wa ũrĩa ndakera tũgia na kinya tũgaicĩrwo gacia na thĩna wa barabara. Koguo no njuge thirikari ũguo ĩkĩte wa gwĩkĩra mĩnĩ ĩkĩte wega. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtio hurie mweke ũyũ na kũhingũra biacara nyingĩ taũni ya Murang'a ĩkũre makĩria. Barabara ici gwĩkĩrwo rami to rũkũngũ tu rũninĩtwo, ĩndĩ nĩ nginya kwandandũra biacara taũni-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.